Uhoro ati kuri mundu urekirira ucuke majaji eri a igoti itugiru aria mareganire na guthurwo gwa President Kenyatta wamukirirwo na mirurungano icigo-ini itiganiite iria inyitaga mbaru kiama kia Jubilee. Guku Nairobi nja wa igoti nene Arumiriri a Jubilee marurungana makiuga ni makungirio wara ni acirithania aria makinyirie itua riu ria guteaniria uhotani wa President Uhuru Kenyatta. Gitumi kiria giturehete guku ni ruo ruria twina ruo ta Kenya ni gukorwo ati ni twikirie kura tugicoka uhotani witu gitunyukithio ni majaji akoroku na kungikinya maundu maria maratuika ni mama nimekire ithuĩ gutiri undu tanganja tutirenda gucokera githurano turenda Uhuru ehitithio atuike president. Maruru mao makiuga moimanite na ihoya riria ritwaritwo igoti-ini ria kwenda acirithania acio eri mathuthurio ati tondu ni mari na mucemanio na atongoria na mawakiri a NASA. Tulinyang'anywa uchaguzi yetu, tukanyang'anywa victory yetu, lakini kama ni kurudi kwa uchaguzi tena tuko tayari. Nole ule matigoto kuata mithoka ya boko kethura nole tutirenda detrocio kana detrocio 17 marauga tukamuapisha. No thutha-ini maundu mathuka riria borithi macokirie matuthura tear gas thutha wa Arurungani aria marekwo ni amung'ethaniro kuingirira tauni-ini ya Naikuru ona kuo kuma na mururungano barabara ya kuma Naikuru guthie Eldoret yahingwo na mahiga guku angi makuite mabandiko angi nao makinaga nyimbo. Ithuĩra ia tutiendaga kumenya constitution ta gutika haria ndatika mundu uria ndiracagura ahote kura ciaragire gucokerwo niki akwa na mahitia kura ciaragire gucokerwo niki turenda bũrũri ũgĩe na thayũ na kĩndũ kĩa mbere Uhuru apicwe tondu kũngĩtuĩka kĩrĩa igoti rĩngĩapicwo rĩngĩario atĩ nĩ andũ mũgwanja mathina magĩtũgia. Na kuwa kaunti-ini ya Nyeri Arurungani ni matabanirie mahoya barabara-ini itiganiite tauni ya Nyeri makienda kugia na kihonia kia narua kia urugari wa kiuteti uri uri bururi-ini. Tauni ingi yuma na mirurungano ni mwena wa Kiambu kuria aikari onao magutetagia igoti itugiru. Komiconi ya kurugamirira magoti JSC yugite mirurungano ta iyo ikoretwo iria kuguoyohia acirithania no rikoiga igoti ritikwenyenyio. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.